mũngĩririkana rĩrĩa mamenanire na kũrũria ũrĩa kũrũria ndekire message icio nĩ tũtũirie ona harĩ mũndũ ũngĩ kũgeretie kũndirikania ndĩnacio ndigũtinda ngĩmwĩra nĩ mwaiguire wameranire rĩrĩa ahanire ta kũruma kũrũria aririkanirio Soul Syria ndĩmuonie message iyo tondũ ndikwenda gũgakoragwo nyendaga kwaria ũndũ wĩna wĩira tũtũ tũmũririkanĩtie kũrũria ndĩkaga arakarĩte mũno ũtukũ ũcio na akĩreka ithomo thĩ yothe acoke atharie tondũ nĩarumĩtwo akarakara ona nĩ ndona nĩ irekĩrĩtwo post-inĩ ya ũrĩa ya Gĩthaiga ici nĩ cirekĩrirwo mũthimũ acionere kũu nĩ irapostirwo nĩ Gĩthaiga maririkanio nĩa nĩ ndĩraririkana Elijah Kũrũria oyerire Bishop Harrison akĩmwĩkĩra at Bishop Harrison I respect you Bishop a dog lied to you rĩu ngui ũrĩa yamũhenirie rĩu ngui ĩyo nĩ kĩengei a dog lied to you that it has one wife and it's fit for ordination to be a bishop. A dog has several wives, baby mamas, 100 concubines. I drink with it. Ngui ĩno tũnyuaga nayo rĩu nĩ kĩengei ageragia kwĩra Bishop Harrison mũndũ ũramũrire nĩ ũrahĩtirie nĩ wahenirie andũ ikio hau no ndarutĩire Harrison harĩa hatigarĩte ona hanini atĩ ndangĩgweteka niho ndakinyĩrire mũno njiguĩte nĩ amũra kĩengei nĩ athiĩ gũitĩrĩrio o ũrĩa amenyeririo gũtũhenagia nĩ Ngai wauga akĩacoka akĩandĩka ka Bishop Kanũgũ kaigĩtwo nĩ mũtumia mũtongu kahawa sukari ngui iyo message ka Bishop Kanũgũ kaigĩtwo nĩ mũtumia kahawa sukari ngui ũcio nĩ Kũrũria ũrandĩka tũtirĩ twate message ici tũtũraga nacio agĩcoka akĩandĩka ya gatatũ Bishop you killed 2 people along Kiambu Road so that you can get washirika ndĩmwĩraga cio nĩ ashirika sadaka na matiĩ na matiendaga gwĩta na thutha ũcio gwakuire andũ makĩria 10 na kĩ kanitha rĩu yahingũrwo na kanitha ciothe mahingũrirwo cia kuire andũ na rĩothe mokaga kũigĩrwo biacara mathire magĩkuaga takaire tukera kaigĩrwo mũtumba gĩkuo tuko mwanake ũngĩ kanitha ũyũ aheire Joani wakuire mwanake wa wĩra keyboard boy atarĩ mũrwaru akoma ndokerire kanitha wa Mombatha pastor akĩita kaita betu ndigũtindania na nyuto nĩ mwĩkĩte research nĩ mwamenyire ĩno ndĩrĩ kanitha from beginning nĩ mũĩ mũkũnjĩra ikoragwo arĩ kĩ Bishop, you killed 2 people around Kiambu Road so that you can get washirika. You have lined up your friends for sacrifice so that you can get rich. Mbwa wewe. Hiyo ĩkwa Njoroge Kũrũria na mũramĩona. Elijah Njoroge Kũrũria. Nĩ wandĩkĩte. Arakarĩte aciandĩkaga agĩcitharagia na andũ macio na ma screenshot ihenya. Korwo mũraririkana bara ĩno ya hĩndĩ ya recording cia ndama. Haya agĩcoka akĩmwandĩka Bishop Nũgũ. Bishop Benny Nũgũ kĩengei Bishop fake 2018 ngĩkwandĩka MC wothoni wakwa 2022 ngĩkwandĩka MC Mang'u 2023 ũkĩhoya ite cia JCM ngĩkũhe 1.5 million 2024 ũkiuga ndũngĩhunjia ndĩ kanitha waku hĩndĩ ya mũcinũrire mbere ya mũingĩ kanitha-inĩ andũ acirika nĩ mũraririkana tondũ mũkĩrĩo gũkũ 2024 ũkiuga ndũngĩhunjia ndĩ kanitha waku na ndirĩ mũcirika waku hĩndĩ akĩriganĩrwo nĩ ahetwo mirioni na nuthu agũre itĩ 2024 wauga nĩwe ũheaga waiga nĩ ũheaga mamirio mwandĩkĩire na details my mom ndamwakĩire nyũmba ya ngorofa ya ngorofa 6 bedroom ta yaku ya bypass njangiri ĩno na personal car ya Toyota Isis mamiti wa kũgĩra mũtu nĩ cirekĩrĩtwo nĩ Gĩthaiga kwa mũthĩ gũcio nĩ gwa Gĩthaiga post itanarutwo mwĩigĩre rekondi andũ mũthondekaga nĩ mwana twaragia wa JCM cimĩte gwĩ Kũrũria best friend wake kĩengei agĩa mbia agarũrũkire aratajia kũmarumarĩ arumirwo akĩrora hamwe nĩ ũrĩa nakĩririkania andũ othe manakua angĩ makĩgweta andũ madisappear marĩ aratake without a trace tũmenyire maũndũ maingĩ mũno na mwana tũkiuga tũkũmena tũkorwo tũmũmenete rĩu tũkiuga JCM kĩrĩa rĩ Gen Z mathire makĩharvest wa energy rĩ kairĩtu gaka nĩ karamenya akarauga she know what she's doing ndĩ na mbere mũndũ tondũ nĩnogetio nĩ mũtũrĩre bana nĩkĩo thiĩte kanitha ta ũcio rĩ wethi ũkue andũ angĩ maumĩra atirĩ thĩna ona ũngĩhota gũkua no kwĩna nyũkwa na cũguo na ciana cianyu mwehere rĩ tondũ thĩndĩ kwenda andũ akĩĩgu tũrĩikara tũkĩmwĩraga o mũthenya mũngĩyũragia kana nĩkĩ nyendaga he kĩndũ mũkĩndĩhaga nĩ andĩ mũhe information ici na ciĩ public domain mũtirenda gwĩkĩra research koguo ĩkorwo nĩnogetio nĩ maica thiĩ join tu kanitha kamwe thaa ici Kenya no gũkuo twehererie kĩgio takataka ĩno mũndũ wothe ũrathiĩ kanitha na ndĩrenda gathiĩ ta kau karakua andũ faster join icio ciothe cia gũtwara andũ faster ta iria irambatirio ũrĩa ũngĩ mũini icio ciothe tũigua mũndũ nĩ mũcirika wako no ũhoro wathirire ona tarĩu he mũndũ wanjĩrire
Rĩrĩa watwĩrire cie mwarĩ wa nyina ũcio wĩ kũu okire kũu cia twathomaga o kanitha cia andũ aya rĩ kwaca kambuni ĩyo ũguo twamenyire ũhoro nĩ ta mũthiru nĩ mũthiru no thimũ ĩmwe tu makahũrĩrwo makerwo tigai ũrimũ maũndũ marĩkũ mũtigetĩkĩre nĩtũkũmũrĩha no tũgĩetereire kũigua ndeto although rĩrĩa ndaiguire nĩ a kũu ABC